Shehadete wega da ida toni da shokereria nige da guterefe deni wa mohoro ma wega otuko ni ejitago wa geshi wa kagure nina gikeno muno makiria gukunyita ugeni ithariri nige da tukoro tukimenya amaria maragithie na mbere na kuhanika na maria magitida umuthi mwathiriri witu na njira ya shiko ni ng'endo wa ngumo lekeri wimekwa imwe turike hari riboti shito kuthini wa kaunti ya Kiambu dudu ya athuri a kiama kiama kuma kaunti-ini ya Kiambu ni makorirwo magithugira macaria wa mbugwa muthigi wa sub county ya Kiamba niguo acokanĩrĩrie rũrĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ta ũrĩa ngoco wa mara aratarĩria athuri aya maugĩte meceba kũnyitanĩra na atongoria thirikari-inĩ niguo kũrehe ũrũmwe na ningĩ oho gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria Dai, tabaya gaidai. Dai, tabaya gaidai. Gai wito, pakere nyaga. Kya chahe. Kere biro ilo. Utaburu kawanya darwa. Ne dudu ya adhuri akia makiama makiho ya mwena wa mushadha kiaba. Tudha wa igo gonari ya mudhuri timashari ya wabogu wa gudugiru wa mudhegi. Eta patron wa itorariri. Mashari ya kwenu akia mpa. Mudhegi uyo tulakune. Nyori nyitagirado akiamba na jerere yagirire uguo niguo kuri nitaiguithaniria ndugatutiganiria toria tutiganagirio ukoragwo na ithwe niguo tuhote kunyitithania thurio the twina patron yothe kuma wa national nginya ukaguku asap county mudenyo ria dane kiruo bururi chairman nyita bururi ndai umiririe fio ona we muhiu na ngivaga dika uretia ona ndira ko we muhiu kahana taki yo magada gu muikariri gete wa guthingishira unduire wa nduriri ciothe guku bururi ni captain komo muigai aga gitariria mitaratara iria athuri marumagirira iria umwe wao arahubogoga aria oretie aikariri gete matige gutiganiria wira wao nyita ndire atumia tatu wapiru baha na tare tawe jiri ene hii gireli kuma nile tuwa biliri ya magogona atocho makinyirio dumiriri kule matirire na ne mahea nile apolo jimo ya kila kigiri ya moke nolu kikoro we sub county chairman sub county rege na igogona liga na liri utire na droiga kuleori ni ukule kia gitikeu Na kebogwa ni ashoke irie gatho athuri aya ni ondo wa kumuthugira gitigiki aria augite ni egutungatira bururi ruriri hamwe na kiama giki kia athuri a kiama kiama Tonda ni wiroge ni konja ya thirikari na bururi na kanitha Tonya uria dane kiruo bururi chairman ni kinyita bururi ndai umiririe fio ona we muhiu na ngiugaga dika uretia ona ndira ko we muhiu kahana taki yo magada guo Oho patron kungu ni atwarithetie na mbere bara ya kuhukia unyui na urugi wa johi muno makiria ishagine miario iria ehebirio ni athuri aria angi tutingitwika ithuĩ ni ithuĩ tũrĩnyua tũgakoma barabara na nĩ tũrera anake a matikanyue ũmũthĩ ũyũ athuri aya othe nĩ mũĩ kũrĩa ndathimi citũ irugagĩrwo mũngĩona ĩkĩrugĩrwo handũ hangĩ thiĩ mũkahũre na nĩ mũraiguire ngĩaria ndĩroiga gũtikae mũndũ gũcoka kũhagĩra njohi cigwatoĩ tutiga gutuiria kwari uhoro muno wa njohi twabe tutuiria gitumi kiria gitumaga anake na ithitwa nini manywe njohi twaima hau twamenya kini tukuhota kuhukia njohi kaimana through our leadership ithwe haha tuli athuri a kiama tunyitete thirikari igana ria ikumi kuhurana na njohi tondu gikuyu kiugaga ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga Mwene-ini wake mwikariri gete wa dudu ya kiama kiama kaunti ine ya Kiambu Shamte Munywa ya togiretie uria thirikari ikoretwo ikimanyitirira ndi muthuri mugaciko mbare ya thanga tũrathiĩ tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ maũndũ marĩa thirikari ĩratwarithia ona gũtũnyitĩrĩra na ithuĩ tũkamĩnyitĩrĩra ũngĩkĩrora ũrĩa kũrekĩkire kũrĩa cakahora na tia thungatĩria ingĩ mararirie kana kanitha nyingĩ irarũgamire rĩ ũguo nĩ kuga twaga kwaria nao mage kwaria thĩna ũcio no ũgũthi na mbere no tũrenda ithuothe tũkaragia okorwo nĩ gwitũ kwĩna thĩna nĩ njohi ĩna thĩna makaugĩrĩria nao moka maũndũ marĩa ta mau mararĩ na kũrĩa onamo tũkaugĩrĩria tũkauga ti mega Onayo thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩtigĩtwo na thutha ĩkĩranĩra ũnyitanĩri wao kũrutithania wĩra na dudu ĩno muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia kaunti mbũrũ wa kang'ethe nĩ niĩ county executive member nĩo metagwo CCM
wa roads, transport, public work and utility thiini wa county ya Kiambu. Umuthi ni ngukite igogona-ini riri ria kindũire ria mũgĩkũyũ ria kũnengere mũthĩgi patron wa Kiambu tondũ kaunti nĩ ĩtĩkanĩtie gũtirihwa kwa igogona rĩrĩ rĩa macaria wa mbũgua na kũnengerwo mũthĩgi eta ngamini wa Kiambu rĩu mwaro wĩ kũrĩ we atigĩrĩre nĩ arehe hamwe rũrĩrĩ sabkaunti-inĩ ĩno ya Kiambu kuma gũkũ mwena wa Mũcatha ngĩribotera ceceni ya Wega TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoco wa Mara na niĩ ndĩ mũthiro wa mbarĩ ya Gĩtata na niĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ mũmbũi nĩ mũtongoria mũmbũi angĩhĩtĩrio ndariganagĩrwo mũno maũndũ marĩa ngũririkana mũtigaire guka witũ akĩnjĩra kũguo nawe nĩ wega wĩyethe ũmenye mũhĩrĩga waku ũmenye marĩa wĩkaga kana maratwarana na mũhĩrĩga waku niĩ ndarĩkĩrĩria mohoro umananie wa Ngeci wa Kagũre wathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko auma ng'endo wa ngumo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ wa mũthĩ wa Jumamothi gũkwendithĩria ũrare wega mũthenya wa rũciũ ũroke nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kanitha-inĩ gũcokeria Ngai ngatho kuona tiga nĩ werĩ tũtingĩrĩ haha.